Guchuh FM Moshi wa thayo igana ria inya gaturumo inyanya Guchuh FM. Lisbeth Guchuh, good morning. Good morning. Morning to you. Yes. Good to see you. Good to see you too. Dakina nego kuona rushine rwa Saturday. Nide mukenu. Na netwiriga ine Friday hetoku. Yes. Ndakena nego karege. Nego. Na ku invite wo. Nego. Jokeria gaigatho. This dikana iriga gukira no rushine tane ogu. Jokeraga. Utugata. Oh yes. Nego na tofauti ya gukira tane na gukira tane gutugata. Oh yes. Karibu sana. Thank you. Yes. Tugagure. Demugagure. Kenya bejuga tereri. Yes. Na appreciate ida riri. Nego. Na juge nenye dita worship. Right. Na koro kuri undu ingenda kwaririria. Ni uhoro wa utugata kana ku worship. Yes. Ni tondu yo ni online yakwa. Na juge ati niguo ukinye ni ku worship. No muhaka umenye object yaku ya worship. Koguo no muhaka umenye Ngai no ni tondu o ta uria ithera muri menyaga Ngai wao na Buddhist na aria angi one na makamumenya na gikiro kiria na makamuhe gitio no na gwakinya mathaa ati mekuhinga biashara magathii ku worship ni gukorwo makoragwo mamenyete Ngai na gikiro kiu Ngai yao na gikiro kiu na koguo kiambiriria kana foundation kana base ni umenyo wa Ngai waku kana Ngai yaku. The knowledge ya Ngai thini waku niyo kiambiriria kia worship. Na ndungihota kumuhe quality ya worship ute kumumenya. Na koguo rucini ruru ngwenda nyambiririe horo wa kumenya Ngai, knowing Christ. Knowing Christ and niguo hote kumuhe the quality worship. So niguo ukorwo ati ni gukinya kwaririo horo wa worship no muhaka twambe tumenyane na Ngai na tumenye Ngai no. Amen. Amen. And kiunikio that is the call. Ucio niguo wito ndirageria ku translate kuma githungu muno tondu ona nyimbo ciakwa githi gutungari ni nduga na githungu message ukana githungu then gagugu gikuyu ati ni uria ndi mwega muno gikuyu-ini koguo most of the Bible iria thomaga ni cia githungu then gagiuka gikuyu koguo igwa ngihuthira githungu nawe ukaingirira hau na gikuyu na koguo ni gwenda kwaririo horo wa kumenya Kristo na njuge aria kuri those offices maheanirwo kana maheirwo duties ciao anabii na arimũ na evangelist na aria angi niguo utungata wao ukinyerie kanitha edification of the church niguo kanitha ukure thini wa Kristo ukinyaniru wa ugima wa kanitha thini wa Kristo. Biblia ya githungu gerauga to the fullness of Christ, fullness of stature of Christ. Koguo wiyuriru wa Kristo thini witu na ihinda riria wa receive Christ. You know what kiria ndiraria ni kiugo kia Ngai and I'm speaking Christ tondu kiambiriria ri kwari kiugo na kiugo ari na Ngai kiugo ari ni personified kiugo ari Ngai ti kiugo kiari Ngai kiugo ari Ngai na kiugo uyu ri okire gutuika flesh na niwe utheri uria waragira o mundu othe na kiugo uyu niwe Kristo and so kiria ndireka rucini ruru ni kugayana Kristo na ngoro eria na matu maria marathikiriria na kuja and so when you receive Christ you receive Christ it is nejute yaku owe to make sure that Kristo yo ni akura na gikiro okagikuraga aga consume we na wedi waku meririria maku ati Kristo ru nuwe within waku no ora go control na you no longer ugakinya haria Paulo ugire ati tini nduraga
nĩ Kristo ũtũraga nĩ tondũ nĩwahe Kristo ithenya rĩu rĩa kuoya lordship ya maũndũ maku mothe meciria mwĩrĩ na kĩrĩa gĩothe gĩgũkoniĩ na koguo Paulo he handũ augire Philippians na 4:19 akĩra kanitha wa Filipi atĩrĩrĩ atĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ ngoro thĩinĩ wakwa otarwo mũtumia agĩciara nginya Kristo ombĩke thĩinĩ wanyu na koguo rĩrĩa ũrareceive kiugo kĩa Ngai nĩ Kristo ara increase nawe ũka decrease nĩ Kristo arabatĩra thĩinĩ waku the amount of Christ is in you is built up na rĩrĩa Kristo abatĩra thĩinĩ waku nawe kĩwango gĩaku gĩgathiĩ kĩnyihaga in that tiwe no longer matters ti meciria maku ni meciria ma Kristo maria marombeka thĩinĩ waku na koguo ndũrĩa wothe ũreka no mũhaka ũkorwo wĩ under Christ yani tiwe wonekaga rĩngĩ nĩ tondũ wĩ mũhithe thĩinĩ wa Kristo twakuona twagwone kuona Kristo amen gũmĩthiĩre na mĩkĩre ya maũndũ mĩario yaku na response yaku ya maũndũ marĩa magũthiũrũkĩirie kana situations iria ũrathiĩ through what should be reflected it should reflect more of Christ and less of Liz na koguo ũrĩa tũrokĩra rũcinĩ Paulo oigire atĩrĩrĩ in the book of Philippians 3:8-9 that I'm counting all things lost. Ndiratara maũndũ mothe me hathara kana buri at the gain of knowing Christ. Na koguo kũmũmenya Kristo rĩ kũmenya Kristo nĩ kũrĩ handũ ũrakinya ũkanjia gũtara hathara that hathara ya losing who you are losing identity yaku iria wari nayo mbere losing your old habits losing mekire yaku ya maũndũ ya tene meciria maku ukanjia go transform towards the image of Christ na kiu nikio kiambiriria ya kwimenya when you tondu no muhaka ukorwo ndahonokirio de Liz but I must lose the Liz to gain Christ. I must lose who I was no muhaka de kana weheria umundo oh yes consume ni Kristo Kristo ngere thĩinĩ wake hitho thĩinĩ wake that wadora na reaction yakwa na miarĩrie yakwa woini wakwa at no Kristo rona the total ya product yakwa ri response yakwa ri ona kuria brotini na gicagiri response yakwa warora ukona Kristo at a certain percentage and less of Liz na nikyo Jesu oroshini giukira ndimwira when I'm doing my mathafu hwaini ri reke balances ciakwa ngoro ni Liz dinoneka Liz nianyiha na Kristo akorwo abatĩire mathafu maria Paulo ekaga akauga atĩrĩ ndeka ithabu na ndatara maũndũ mothe buri mothe buri na indo ciakwa ciothe ndacitua buri at a cost na niguo no ũndũ wa kũmũmenya Kristo na niguo Kristo aingĩhe agacoka hau thĩ akauga atĩrĩrĩ so that I may be found in him niguo ndacario ri ndikanoneke indo-inĩ ici ndikanoneke maũndũ-inĩ maya no ngoneka thĩinĩ wa Kristo it is not about kuria ngoneka kana harĩa ũkangora kanitha-inĩ kana kĩ it is about in whom are you found in so when you count loss there is a gain in Christ you are giving yourself to Jesus so that you may be found you are losing yourself on this other end but you are being found on the other end atĩrĩrĩa ũngĩgacario ũkoneka thĩinĩ wa Kristo na koguo akauga ndatara maũndũ mothe buri at this expense kũmũmenya Kristo ũguo nĩ harĩa hakinyaga atĩ ona ũgaikara maica mega andũ mageciragia hihi nĩwe no we makũrio kameraca na Kristo na kũmũmenya Kristo rĩ no korwo ũkĩgerera maũndũ maritũ maũndũ mawagi maũndũ very difficult no nĩ ũkũhota ku afford gũkenereruka na kũina nyĩmbo cia gũkenereruka na kũina nyĩmbo ciogoci na gũikara mũtũrĩre wa gĩkeno nĩ tondũ ki when you give Jesus a chance to take the lordship he reveals himself as who he has said he is. Eriviraji
uria we augite no. Akorwo auga ni mugate wa muoyo, egukia mugate wa muoyo. Akorwo auga niwe mai ma muoyo, niwe foundation, niwe ihiga ria koine, niwe key. Maundu maria mothe Jesu etitwo kiugo-ini giake. Eguka kwi reveal into your life that tiwe na tikwirutaniria gwaku. Noguo Paulo arauga hau kianda akauga atiriri, na niguo ndikanonekane uthingwi-ini wakwa ni mwene, no ngonekana uthingwi-ini wa Ngai thiini wa witikio in Christ Jesus. Ati gutikanonekane ni kwirutaniria gwakwa kana ni indo ciakwa citumite ngorwo no ngonekana thiini wa Kristo na uthingu wake we mwene. Uthingu ri itari ati kwirutaniria, is less of his performance. Noguo niguo ageragia kuonania, less of his performance but more of God's performance. Ati ariguo uria ari. Na nikio thiini wa Kristo, when you know Christ, niokaga keji reveal. You know, knowing Christ ni kwiheana agakumeria. Na tondu Ngai eragwo ni consuming fire, ni mwaki ucinanaga. Okay, agago consume, agago cina, agakumeria. You get lost into him that you no longer count. Ogo wathie kuri we kana kwiheana kuri we ti wiheane nuthu. Asa. Te nuthu ino ni umundu. Riria wauga Jesu ni mwathaniri, that he is the Lord of you. No toria ukomborete nyumba gwaku. Yes. O uria ukomborete kwina landlord. The landlord niwe the Lord of that land. Yes. He is the boss. And he is the Lord of that land. Yes. The landlord. Na koguo no muhaka unyenyeke na wenyihirie mawatho make mothe maku. No nduthia ati wakombora nyumba kugatiri ati haha ni wenda gwaka ki, ni wenda gwaka ku, tondu ti gwaku. Ona ndungigo kuri handu thu ati tondu muthenya nduri kuo. Exactly. So you give all that you are. Yes. Meciria mwiri waku na everything that concerns you, uka make Jesus to be the Lord. Aku Lord, no wikare under him, au consume na gwake. Na kiugo giake nikio instructions. Instructions iria ciumbikaga thiini witu, iria citutheragia thiini wa kiugo. Biblia ugatiriri ni agoka kugira kanitha. Na goka kugira kanitha uria utheretio through kiugo-ini giake. Na Bible kugatiriri aria mamumenyete matihagia matiendereaga kwihia. Na koguo kumenyana na Kristo he maundu mamwe ugutiga, you are forced or you are called to do away with. You cannot continue sinning and yet ni umumenyete na ni umui. Na koguo kumenya Kristo he maundu mamwe you have to distance. No muhako matige. Knowing Christ, the Biblia uga ati kumumenya Kristo ugenderea kwihia. Na ugage ni umumenyete na ni umuonete macio ni maheni tondu ndumuonete na ndumumenyete. So the more you know Christ, the more you are transforming into the image of God. Na nikidira ugo haria kiambiriria kia Genesis 1:26 Ngai wira atiriri ni tumbe mundu na muhianira wakwa nie mwene na akiumba mundu na akimuhe image yake, akimuhe hinya na uhoti na akimurathima. Tondu ni ndagushare sovereignty yake na mundu. Ti image ati we uguo hana. Nie heanaga ona uhoti wa kugo ndwikike na akihema mulaka ma mothe Adam. And twathia in chapter 3 Adam disobeyed. And he lost the image. Sin came to the world through one person. And through one person, tukihonokio redemption came in through Christ Jesus. Na riu ri, haria nitwa tunyirwo image, ni undu wa mehia. Ni undu wa wehia kuingira thi. Na tondu Kristo, Ngai ni atwendete makiria. Na wehia no muhaka ungiarihirwo. And because of that, because of his love to humankind, akiruta muru wake wa mumwe. Uria wokire gutwika mehia na niguo tutuike agai a uthingu wake. That is what Jesus became for us. He became sin that we may become the righteousness of God. Agituika mehia rehia riri twehirie na niguo tugae uthingu wake. Agituika kirumi kiria twarumirwo in Genesis 3 na niguo tutuike kirathimo. Atutwikire maundu maingi muno Kristo so that we can
come back to the image of God. Na hare Calvary maundu mothe makigaruranio. And what now we do, hare turugamite ri, it's a call. Ni call itu ithui a Cristiano. We transform every day, every moment. It's a journey of transforming into the image of Christ. Ira yari idea ya bere ya Ngai. Ya kugayana mamura, kugayana hinya, kugayana ati you can control the world and the things that are surrounding you in the spiritual realm. Na riu no muhaka o muthenya no ihida na uria tureka to transform na tugaruruke meciria maitu. Tukorwo na meciria ma Kristo. Na hau ni kumumenya through kiugo giake, eating more of Christ. Kuria kiugo giake ri ni kiratu consume farothi uria farothi. And Jesu akaheo the lordship. Yani you submit na Jesu agathia abateire na niguo mumenye wega. Na mumenya wega ndungikira. You have to say, you have to speak out, you have to sing out. Ona ndu nimekuona. Amen. Nimekuhota gukorora makona mundu uyu na Ngai. Amina. No tali no mekuhota kuona bado. Niguo. Akone go fake ndo no mekumenya. Niguo. So every time wakijirana nake ni hari maundu magicenjagia maritumaga andu mone na kweli mundu fulani ni akoragwo etikitie Ngai. Yes, ni ndĩreciria rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ in Psalms 119:130. Na gĩthugu kirauga atĩrĩrĩ, the entrance of the word of God bringeth light. Gĩkũyũ rĩ entrance nĩ kĩ? Athiga Psalms 119:130. Tuthome Bible ya Gĩkũyũ. Tondu wa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩaga kĩa Bible. Psalms 119:130. Psalms 119:130. 119:130. Okay. 130. Rigatiriri mohoro maku magitaurwo ne marehagio theri kuhigia ne kuhigia ne mohigagia uri utari mugi. Amen. Na githunguruga the entrance kiugo giaku igitaurwo kana gigitauka thiini wakwa ni kirehaga utheri. Na riu andu aingi ni moragia atiri na majuragia kaingi that niki magithoma kiugo maraigua gitiratauka kana gitiraingira kana matira understand uri kirauga. No Biblia ikuga atiriri roho wa Ngai niguo ututongoragia umaini wothe na meno no nikiugo Biblia irauga your word is truth. Agacoka Jesu akauga atiriri niĩ nĩ the way, the truth and the life. Koguo kiugo kia Ngai ni Kristo mwenyewe na koguo roho wa Ngai aguteithagia gutaukirwo kiugo giki. To mwaka uthome understand your part. It is not your duty. It is the duty of the Holy Spirit to lead. Na ningĩ no gucagura ni mathaa na mahinda mariku magiriru we gutwika ugitauki ni wataukirwo ni ndeto ino ya Kristo. Na koguo ngaona atiriri ni utheri ni utheri ngiruga ni utheri utauku kiugo giaku ni utheri thiini wakwa thiini wa ngoro yakwa. And so ngahura bica hwaini roshini guyuka guthereruka ta thaa ici don't understand uri utheri wajia kuingira no utheri ukiingira nduma ni eheraga but reaction kana process yo ya utheri ukiingira na ndume kiehera no one understands. Gutiri mundu understandagi no niguo kiugo kia Ngai gikaga wigirwa kyo ngoro-ini yaku he maundu mekikaga he maundu in the spiritual realms you may not understand, you may not get it, but he undu urekika thiini waku. Na koguo it is better ni wega muno ona kwaga kuhoya guthoma kiugo makiria ni tondu Ngai akoragwo thutha wa kiugo giake uka ukihingia ndako thutha wa mahoya ndako thutha wa ciugo nyingi ciaku no thutha wa kiugo giake. Na haha no hota kushiriki na Ngai tondu Ngai ndagioka hawa muhoji ndagioka hawa mu interview but his word gukorwo na kiugo giake thiini waku kurehaga utheri na gukeheria doubt na gukeheria guoya wa rucio wakorwo atia ugakorwo mundu mukenu muiganiru na mundu wina wihokeku. Bakti kiugo giake kiroiga ati tungithii na mbere na kuiguithania nake na kunyitithania nake na kiugo giake kiingira thiini witu
kiria giothe tukahoya ni agatu. Oh yes, that is a guarantee. That is a guarantee. Na ni ho oka kugatiri kiugo gi, when you have his word in him, ndohana ta mundu utari, ndohana ta mundu kororo shini wouma nyumba na wahoya okahoya ugo kana wahoya ona kahoya ihoya iraihu muno no ihoya riu hatiri na ngeria kurora thiini wake waku ukoneka nduri na kiugo kimuyo because the word of God is life. Go John irauga chapter 1 that kiugo giki nikyo muoyo na nikyo theri uria waragira andu age na koguo arora ngoro-ini yaku akora gutiri muoyo, and that is why so many people are complaining because they don't have the word of life, that they cannot speak to situations cigacenjia, matingihota ku believe kana kuhoera mundu akahona, matingihota kwaria na control issues in their lives kana muturire-ini wa ciana ciao because ciugo iria ci thiini wao ti ciugo cia muoyo, ti ciugo cia Ngai, na koguo thiini wa ciugo you will find God, you will find life, you will find waga gia kuria. God says he provided kwi nyamu icio cia githaka cina kou na niwe uragia nginya weru-ini na koguo wina right ya kumwira we niwe muria kuria wero-ini na koguo ndikurarira, and God looks at your heart akona hena kiugo agoka kuhingia, agoka ukihingia, tigoka kuhingia ihoya riraihu ria mathameri no rikaga kiugo, rikaga mucamo. In fact, the motto 28 verse 9 rigatirire, however, if we turn our ear away from hearing his word, our prayer is an abomination to God. Taketho ituigwa gya gikono ria kinoiga ati mundu uhuguraga gutonda kaigwe kirira gwata mahoya make ni kindu kiri magigi. Now Oguo ri undu guigwa kiugo ri mahoya maku ni kindu kiri magigi. Mahoya ma mundu muthingu Biblia irauga availeth much. Mahoya ma mundu muthingu availeth much. Na ti undu wa uthingu waku, ni undu wa uthingu ni tondu Kristo ethini waku. Kristo niwe kiugo kia Ngai. Christ is the word of God, and the more you consume his word, the more he is putting you right with God, the more uratuika na ushirika na Ngai. Na koguo no one Ngai uria agienda kurirate nawe ugithoma script ta icio, and Ngai nera kuonia he needs himself to be in you, nera kuonia fata wake gukorwo thiini waku, ni tondu ni uri muhoyaga ni ari kuheaga ihoya riaku with much of God, much of his word, ni guarantee ya Ngai kuhingia tondu akorwo thutha wa kiugo giake gukihingia. Amen. Amen. Hey, ni thaa imwe tigairie ndagika 6 tuigue rwimbo ndagika 2 tucoke tuke nigetha tugicokie Ngai. Amokera ugoshoyo tuagoda yawe wangereire fafa amokera ugoshoyo agoda yawe wangereire fafa. Oh yes, ni tuhoere. Thank you, Lord. Fafa, thiini wa ritwa riaku nituka mbere yaku twakugosha twaguthathaia twagwita Ngai nituga wi mwagiriru. Ni thengio ni tondu mbere ya kiugo kiambiriria we wari kuo, ona kirigiririo mwathani we nowe ui, na nitugucokeria ngatho ni tondu wa uria we uri. We utangihota gukontainwo ni meciria maitu, we utangihota kuiganira ciugo-ini citu, we utangihota kuiganira rwimbo-ini rwitu Ngai, we utangihota kuiganira ona tungihana rugano muthamaki uritha. Fafa we munene, we mutugi, we mwega, ona we mwagiriru. Twagucokeria ngatho ona twaguthathaia, tukiririria o makiria ta uria Paulo erireirie,
Ukumenya Ngai ona gukwenda makiria. Ngai ni twanyiha na twahoya we wige thiini witu, thiini wa meciria maitu, mikire-ini itu ya maundu, thiini wa undu wothe Ngai tungithugunda gwika. Reke we utuike niwe muingi na ithuĩ tunyihe. Reke ugoci wothe uheo we muthamaki uritha. Twakwambararia na twagutia rucini ruru rwega. O we umenyaga uria nduma ingiraga muthamaki. O we umenya haria nduma eganeire no theri. We umenya makumbi ma tharunji Ngai. Nitwakwambararia o we muthamaki uritha. O we uragia mbura Ngai. O we umenya kuri iria ria cumbi, ria mai ma cumbi na iria ria mai matheru, haria muhaka wa uri. Ngai nitwakwambararia na twagutia. We muthingu, we munene, we mutugi, we mumbi wa magegania. Nitwagucokeria ngatho ona twakwambararia. Nitwagutia muthamaki uritha. Tuteithie kwiturura thiini witu. Mwathani tuteanirie mari ithuĩ turi, na niguo Ngai uhote gutuyuria. Ni tondu ndungiuria andu meiyuritie muthamaki. Tuteithie Ngai go create vacuum Jesu, and so that Lord you can fill us up, oh God, in the mighty name of Jesus. We lift your name up, oh God. Na tuwekaitha furito muthamaki uritha. Withie gutuka muthamaki ni twahoya owe. Ukorwo we muingi thiini witu, na tukorwo tunyihite Ngai, na niguo goci wothe ugucokerere. Receive all praises, receive all the glory. Bless us all together, oh God. Ona ceceni ino muthamaki uritha ntwamirathimithia moko-ini maku. Ni thengio no undu wa kwambararia ritwa riaku. Ni thengio muthamaki ni undu wa gutwe the center of it, oh God. Be exalted, be honored, no umatia muthamaki. Ni tondu ni utiaga aria othe Ngai magwathikagira. Ni utiaga aria othe Ngai makurongoragia. Ni utiaga aria othe Ngai who serves you. We exalt you because of the listeners, oh Lord. May you see them through, God. May you increase them, Jehovah God. Neke makorwo na utonga wa gukumenya muthamaki, na aria matukui muthamaki wa tha mahote gukumenya. And in the name of Jesus we pray and we believe. Amen. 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 Thank you muno Liz. Gwita kurathime muno makiria. Amen. Na nijue no kurikioneka mweke ungi wa guthie na mbere na kuheana kiugo kia Ngai. Na muno makiria na gukiana hura ngoro iria cinamite kurirukia he mundu tekuonaga bata gukorwo na Kristo thiini wake. He mundu tekuoya ati kiugo kia Ngai ni kiri hinya, na riria githoma nikirarugamirira maundu maingi muno. It is true. Na kihota Ngai ni guthie na mbere guteithĩtie. Amen. Thank you so much and God bless you. God bless you too. All right. Ngurikirire ni rwimbo rwake ari themo na ndagika igiri ngiuka ni gukorwo ngithoma ndumiriri yaku rwitagwo muthakaria wa mahinda.